Arĩmi mwena wa Nyĩrĩ nĩmaikĩtie maitho gabere na makona atĩ ciringi ĩkomete thĩinĩ wa ũrĩmi wa ndare. Aya makauga meka mathabu ũrĩmi ũyũ ona ndũngĩringithanio na ũrĩmi ũrĩa maramenyerete. Nĩ tuonire farmers nĩ mathĩnĩka mũno magĩkũria mbembe kana mboco, tũkĩona maĩ nĩ manyihire, cost ya gũkũria nĩ ingĩhire na thoko onacio nĩ ma struggle. Tũkĩona tũke na mũmera unique ũngĩkũrio ũngĩkũrio ka area kanini na ndũkwenda mathomo maingĩ kana input, na tũkĩona nĩ strawberry. Ona kũrĩ ũguo makauga ndare to ndare, ĩndĩ nĩ macenjeirie mũthemba mwerũ ũrĩa wĩna umithio makĩria. Mĩaka ya gatene twarĩmaga ndare, ndare ĩtarahota ĩtangĩhota gũgũteithĩrĩria kĩmbeca, ndare ĩtangĩhota gũkwĩtĩkĩria ũkorwo thoko hĩndĩ ciothe. No nĩ guokire NGO ĩtagwo Lutheran ĩgĩũka na project ya gũteithĩrĩria arĩmi a ndare, kũmahe ndare, ndare njega na ya breed, na breed njega. Mawega ma ndare ĩno ĩrahũrirwo marebe nĩ ta ũrĩa arĩmi aya maratarĩria. Wa mbere, ndare ĩno nĩ ĩhotaga mũno kwĩgitĩra mĩrimũ. Nĩ ndare atĩ wona wamĩhanda ndĩgũgũthumbũra na ũhoro wa ndawa cia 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 mĩrimũ, okorwo nĩ mĩrimũ ya heho, okorwo nĩ mĩrimũ ya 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 gũbuthia matunda, tondũ ndare ĩyo ikoni, itunda rĩu rĩa ndare ĩyo ikoni rĩayo nĩ rĩũmũ, nĩ ĩkũhota kũ withstand mũno, ndĩhana ndare ici cia tene iria cia yahutio nĩ kanyamũ kanini ngothi ĩgatũrĩka. Thiĩ ho ũ compare ũrĩa na ũyũ ndũhanaine, tondũ ũrĩa nĩ umagia tũingĩ tũceke, no ũyũ umagia nyingĩ na ndungu, ũguo ũrĩa ndũngĩhanana na ũyũ. Ndare ĩhũthĩkaga ta itunda rĩa goro na thogora wa ndare nĩ mũiganu gũkinyanĩria mathabu ma arĩmi aya. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a.